Tunafanya kazi hii, unakuja una block, unaweka injunction. Kwani unafikiria wewe umechaguliwa na nani? No, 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 there's a problem and we must fix it. Going forward, we must fix it. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mwaka ũmwe mũhĩtũku thingira-inĩ wa Iregi thutha wa igoti ikaru gũkanja ũhotani wake gĩthurano-inĩ kĩnene cira-inĩ ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ mũng'ethanĩri wake Raila Odinga. Mwaka ũmwe thutha ũcio, mĩario ĩno nĩ ĩhũthĩkĩte gũtuthũra kĩrĩa kĩonekete arĩ ndũgamano njerũ gatagatĩ ka rũhonge rwa igoti na thirikari, makĩria thutha wa mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu gũikio ngono na kũhingũrĩrwo thitango. Harĩ mwĩhĩtwa wake kũrĩ igoti, Mwilu augĩte mĩario ĩyo ya President kĩng'ang'a-inĩ yonanirie wega atĩ harĩ makinya matiganĩte mangĩoerwo rũhonge rwa igoti na mũno acirithania arĩa manyitire itemi harĩ gũkanjwo gwa gĩthurano gĩake. Mwilu nĩ athiĩte na mbere kuga kuma gũkanjwo gwa gĩthurano na mĩkanna ĩrĩa yarũmĩrĩirio nĩ President kũrĩ magoti, rũhonge rũrũ rũgũmĩirwo nĩ maũndũ matiganĩte na marĩa maratabanio nĩ honge cia thirikari, ũndũ ũrĩa rĩu wonekete arĩ kũrutithia wĩra mĩkanna ĩno na akĩranĩra gũthathaũra makĩria ya mũthenya ũngĩ. Maraga, don't interfere. And don't think that because our friends shout and we keep quiet, that we are scared of you. No, we are not. Mwiru athitangĩtwo hamwe na wakiri Stanley Kima na magũmĩirwo nĩ thitango cia kũhũthĩra wabici ũru, kũrĩa amũkĩrire mbeca na njĩra ĩtagĩrĩire kuma bengi ya Imperial ĩrĩa yacokire kũhagũka. Now, everybody in Kenya knew that the Deputy Chief Justice was being investigated. The Director of Public Prosecutions, when making this decision, was satisfied that there is sufficient evidence and it is the public interest. Mũcirithania mũnene David Maraga nĩ erĩga gũtetia kũnyihio kwa bajeti ya rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ, akiuga matigĩtwo matarĩ na kĩgĩna gĩa gũtabania mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. The development budget from the government is only 50 million shillings compared to 2.6 billion allocated to the judiciary in the financial year 2014-2015. Acirithania ana Philomena Mwilu, Smokin Wanjala, Isaac Lenaola na jaji mũnene David Maraga nĩo makanjire gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa wahahũrire thĩ yothe kuona rĩarĩ itua rĩa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na rĩa gatatũ thĩinĩ wa thĩ. Na ũrĩrĩ itua rĩrĩ rĩrĩgĩrĩirwo kũnina mwaka ũmwe mũthenya wa rũciũ, kana mateta maya ma Mwiru nĩ ũndũ wa gwĩtĩkio nĩ ũndũ wa maitho na gweterera, makĩria kuona mũtabania wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji nĩ areganĩte namo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.